gidomo kiria turi hamwe na giathe na nejo ikaiwa mwe ne gukorwa giturathima ukinyitanira hamwe gwakaniro inere ya theru nejo mwaga ni wa mwe ne gukorwo agiturathima muno muno nikwenda kuya kamweke gaka kumukaribisha and mostly to those who follow us through YouTube I want to take this opportunity to welcome you into our service Faith Anglican Church it's a loving community We meet here at 1085 South Street in Bridgewater, and we love visitors so much. If you are looking for a church around, if you live around this area, please come and worship with us. Pay us a visit. Our English service starts from 11:15 to 12:15, and our Kikuyu service starts from 12:15 to around 2 p.m. So if you live around here, why don't you pay us a visit? Come worship with us. We love visitors so much. Please. Thank you. More than you are to quit, could it kind of family reassuring one day and all guy?
Tukiririkana Sister Elizabeth Omothe na family yake. Mwathani mahorerie na mwathani uturirikanagia wee niwe njira na ithuothe tũrorete njĩra ĩyo mwathani. No kahinda kau gagakinya mwathani tũteithie gwĩkũrana na kwĩmenya nĩguo rĩrĩa ũgoka tũgakorwo twĩharĩirie. Mwathani tũkwenda kũririkana ona bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ mahinda maritũ mwathani, mahinda andũ marenda irio cia kũrĩa, mahinda bũrũri ũrenda kũgacĩra, mahinda ona andũ mareciria maũndũ maingĩ megiĩ ithurano mwathani. Taithia president na assistant na vice president ona arĩa angĩ othe marigicĩirie mwathani thĩinĩ wa wathani ũcio, ũmahe hinya waku na makĩria matongorio nĩ mbuku yaku theru. Mwathani ũrĩa gũkũ tũikaraga no bũrũri ũrabatara mahoya mwathani, na mbere tũgũcokerie ngatho tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũikara na makĩria tũkarũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai. Taithia president ona arĩa angĩ mathanaga nake nĩguo magĩtua matua marĩa megũtua, matua matua marĩa magĩrĩire kũrĩ andũ aku Ngai, na marĩa megũtũma andũ aku magĩe na thayũ, no ti magũtũma andũ aku magĩe na gĩthagathago ta kĩrĩa rĩu tũraigua gĩkuo mwathani. Mwathani taithia ona arĩa matakinyanĩirie maũndũ mao ma gũikara gũkũ Ngai, ũmateithie ona ũguo kũrerwo gũgũkorwo na ũndũ wa andũ gũcario kana gwĩkwo atĩa mwathani. God, we ask for your protection. God, we ask for your mercy. God, we ask for your guidance. Na andũ othe mahote kũmenya ũrĩa ũgũikara mwathani. Mwathani tũtingĩrigana nĩ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ ona atungatĩri arĩa angĩ matungataga mwathani. Wĩra ũrĩa marutaga wa kũrĩithia mbũri ciaku kuma mahinda mothe, kuma wiki yothe Ngai, mateithagia na ũkamarathima. Nĩ tũĩ nĩ wĩra mũritũ no Ngai wĩ mbere ya matikahotwo. Mwathani twĩna maingĩ tũngĩkwĩra na nĩ ũmoe mangĩ me ngoro-inĩ citũ ona tũtingĩra arata aitũ ona tũtingĩra andũ arĩa angĩ Ngai. Oh, you see where we can't see. You know what we don't know. Mwathani tũhingĩrie mabataro mothe marĩa tũgũkorwo twĩnamo ithuĩ ta kanitha ona andũ as individuals kũringana na ũrĩa mangĩtwagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mwathani twahoya na macio manini tũĩ atĩ ona manatana kũũria na gũtũhingĩria o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Kana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda tuoe kamweke gaka tũgeithanie. Ũkĩre ume harĩa ũrĩ ũmekucio nĩ wageithia ta andũ atano. Ũmere karibu kwa familia ya Yeah, boy.
akuoke oria bendete we niweka koko kothe otora weka koko igoro tuwe mudiri sio kutuigana na utuhele mehia maito awatolele tukagira lama tuwehagia na duga tutora mageri wende nogo tuwano kutono kagia uruine ni odo dhamaki ni waku ona hinya ona kuhosho tene na tene kari mwana hinya wadha we gorosi ya adu wadha lehi kure kure we na mama iliri ya mawama wadha ni mawe nyeto niwe na nike utile maodo mahi wa utowe teria mesiji ya magorosi tuna odo wame kina roho mudheru waku zeinye wasio nigeza tukwa ndage kuna nato kwa shagere tuwa lea kulia mwere ota ula kwa gere higo tuwa gere higo niweka niodo wa Kristo mwadha ni mito chukudo mama wadha ni makai na ajera kuhefio na tushoki haumoisho kaini ya liye moroba ya tuka atere niene niye mwadha ni kai waku duka nage na kai ege tiga niye duka nage zade kena muhia nano mwashuhia kana muhia nera wakendo ogeo dege korea igoro kana wakendo geko uze kana wakendo kema aine kema aine maria memu huro wade duka nashume kira kana usihowe duka nama chale tuwele Jehova kai waku na idero ilikanaga mudhenya wadha fato kwa murage teyama kwa nyo kwa niko machuko makuma ike hema agotu wala foruri ole au heko ne Jehova kai waku duka anorangane duka anadharanie duka anaiye duka igenena mudhuri oke kigeyo duka anasume kina nyoba ya mudhuri oke kano duka anasume kina muka wa mudhuri oke kano sume kina yukata yake ya mudhurume kana ya mudhumuka kana degwa yake kana digiri yake kana oke doge yake yote tuge hamwe lekei tuge omero igo mori ya bere Estamos en la historia, pero leí como Ecclesiastes, chapter 8, verses 9. Y ahí ya como leí todo esto, Francis, ya tengo que vivir. No voy a hablar de más, cogeredo, y tú voy a decir que yo, cogeredo, y dato, y ahí voy a ver, y ya voy a combinar ya. Y yo, Godoma, Nagidobo. Everything that happens in this world happens at the time God chooses. He sets the time for birth and the time for death, the time for planting and the time for pulling up, the time for killing and the time for healing, the time for tearing down and the time for building. He sets the time for sorrow and the time for joy, the time for mourning and the time for dancing, the time for making love and the time for not making love, the time for kissing and the time for not kissing. He sets the time for finding and the time for losing, the time for saving and the time for throwing away, the time for tearing and the time for mending, the time for silence and the time for talk. He sets the time for love and the time for hate, the time for war and the time for peace. What do we gain from all our work? I know the heavy burdens that God has laid on us. He has set the right time for everything. He has given us a desire to know the future, but never gives us the satisfaction to fully understand what he does. So I realize that all we can do is to be happy and do the best we can while we're still alive. All of us should eat and drink and enjoy what we have worked for. It's God's gift. I know that everything God does will last forever. You can't add anything to it or take it anything away from it. And one thing God does is to make us stand in awe. That is the word of the Lord. Our gospel reading will come from the book of Ruth, starting from 25 to 37. And behold,
A lawyer stood up to him to put her to test him, saying, "Teacher, what shall I do to inherit eternal life?" He said to him, "What is written in the law? How do you read it?" And he answered, "You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your might, and yourself and your neighbors as well." And he said to him, "You have answered correctly this, and you will live, and you will live." But he said, desiring to justify himself to Jesus, "And who is my neighbor?" Jesus replied, "A man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among robbers, who stripped him off and beat him and departed, leaving him half dead. Now by chance a priest was going down to the road, and when he saw him, he passed by on the other side. So likewise a Levite, when he came to the priest and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, he journeyed, came to where he was, and he saw him, he had compassion. He went to him and bowed up his wood, pouring oil and wine. Then he set him on his own animal and brought him to an inn and took care of him. And the next day, he took out to the nail and gave them to the innkeeper, saying, 'Take care of him, and whatever more you spend, I will repay you when I come back.' Which of these three do you think proved to be our neighbor to the man who fell among the robbers?" He said, "The one who showed him mercy." And Jesus said to him, "You go and do likewise." Word of God.
witness. God is good. I'm a witness. You forgot that. God is good. I'm a witness. And every time, things are getting better. God is good. I'm a witness. And every time, things are getting better. Amen. That is our faith and our belief. And that's okay. Gai gavon yodo wakamweke gaka. Dwey wa hote kete newedo. Wa wukolwo dege ikaro inegeke. Oyo nukwo musio wako wa bere Amerika. Kuhu deo ko dwey wa demo siye. Nane gwela gadoa lo sine. Oge ikara otas o mahida maike otare musio de rio wa asoka. Uigu waga omi isete maodo maike. No wone wode la iguwa. Doka damu wana gaiwa onyuwa wale taigeda. Oo kagia na hida na modo wanyuwa wawode. Because I have really missed this place. Let me tell you, this is a wonderful church. Amen. I have been into Seattle, but there is no church that has fit me the way I used to be here. Amen. This is a wonderful place. Oh, when you are doing, I miss it. I really mean it. But above all, the Muhonoku Jesu Yekete Goroya Kowega, not that the Rogedoroma Twine, Todoko Tikiate. Gushokedia, Venerable Dorcas Gago, na our lay leaders, na Aduria Kalida, Nyodo Wako Heka Mwekeraka, Goro Girogama, Bereito, Korea Sia Totoriega, Keriamato Keria Woko, no, no, Lugari, Korea Riera. The Korah Wariga Nanaide, Nadogemawa, Nebula, Duraga Hende Shiode, Onatoti Meriga, but the weather is good, but here is more better. And educate enough family Aqua. I really thank God, I'll ask David and Moi Mokehaha Bere. I know so many of you would long to see them. Yeah? And my mom, Wehaha, I'll take shortest time possible for my introduce. Mami no okay. Shortest time possible. Nerea daumire ge ikaro weke inyo dene moe olia daumire. Daumire dene weka. Da shoka na family. Daumire itawe tonyi na wa modo. Neudire tonyi na wa moe. You might get away to death of Agnes Kuria, who did our Agnes Wamurisho. Although you are one young, you might get away to go family hour, Rosemary, Mary family hour, Toy Karagana, Maminia Shokia, Kuma Kenya, Yoka. More than he gave the mouth of my neck, now they walk over Shokia Gado. For one hand, I think, but you can get it. More doing again, I went there, Nagay Daniel, and together to dinner, Berena service. It's been a beautiful year plus. 2 years going, this lovely lady, I'm in the kids' room, I'm in the car, I'm everywhere else, and I love this. Amen. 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 Especially my son,
aria merega guka hedio kiwito kare kahi kanini mono ka meri eri uguo na riu ni murona ni mwanake munene ni kwenda twarie ciugo cia Mwathani uria twathomerwo ruciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu kana Ecclesiastics na rĩrĩa Venerable Dorcas anjũririe ngorwo ngĩcia kiugo hamwe na ithuĩ nĩ ndeciririe kana nĩ ndahoire Mwathani kiugo gĩa gũka mũciĩ o toguo ndauga ndĩ mũciĩ gũcoka gũkũ nĩ gũcoka mũciĩ na Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria ũhoro wa ũndũ wĩgiĩ seasons mahinda ma mũtũrĩre ĩro ũcio ũngĩ mahinda ma mũtũrĩre kana seasons in life nĩ akoretwo akĩnjarĩria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na ngĩra Mwathani no nyende andũ aku onao makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya goro mũno twathoma ibuku rĩu rĩa Koherethu ithatũ na nĩ tũĩ wega mũno nĩ tũhũthĩraga that particular passage maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhoro wa gĩkuũ tũkiuga o ũndũ na ihinda rĩaguo kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo na kwĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa ya gũkua no rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ngwendaga kũũria kĩũria kĩmwe ũngĩetha maini ũguo wĩrwo wĩte kamũcamanio we wĩ mwenyewe-rĩ wee ta mũndũ rĩ wee ta mũtumia ũyũ ta mũthuri ũyũ ta mũirĩtu ũyũ ta mwanake ũyũ rĩ wĩrwo wĩte kamũcamanio rĩ would you know what season you are in life would you tell that's a question no ũhote kuga what is your current season nĩ tondũ seasons nĩ cia mĩthemba mĩingĩ let me go to our natural circumstances natural occurrences nĩ tũrĩ seasons na especially nĩ ikoragwo so well defined thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ngoma cirĩ more defined thĩinĩ wa state ĩno njũĩ gũkĩra state ĩrĩa rĩu tũraikara kũrĩa Seattle what do I mean? I have said weather there it's not extreme actually kũu gũtirĩ snow kuma ũngĩenda kũndũ gũtarĩ snow nĩ kũu ndũgacagwo last year December ũrahĩtĩkire karũkũngũ ga snow na andũ othe marĩ na hazard bara ũkona ngari ciothe nĩ hazard amwe nginya nĩ mararemwo nĩ gũtwarithia ikiro ũngiuga aya mangĩthiĩ east coast nĩguo mangĩmenya snow nĩ kĩĩ nĩ kũrĩ kwĩ season ya summer the natural seasons na season icio those natural seasons especially mahinda ta maya ma summer nĩ twetagĩrĩra andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo metereire kĩhinda gĩa cama nĩ tondũ mahinda maya ma cama nomo makoragwo na maũndũ mega ma gũcerebre toguo tũrarĩ ũhoro wa 50th anniversary ya Mr. and Mrs. Ndongo ira na maũndũ mangĩ maingĩ maingĩ cama nĩ ĩkoragwo yetereirwo actually cama around ihinda rĩa cama maũndũ makoragwo marĩ maingĩ kũndũ kũingĩ ona kũrĩa ndĩrathire noguo mahiana mũgetwo gũkũ nginya ũkarigwo nĩ kũ gũthiĩ na nĩ kũ ũtegũthiĩ no eterera winter yũke ona gũtirĩ mũndũ ũngĩbanga ka occasion not unless it is emergency summer tũtithiaga twĩkĩrĩte mabuti my mama arokire gũkũ ka winter ka kĩrĩa ka kũrĩa Seattle na arauga kwĩna heho na ngĩmũhe gĩbuti kĩngĩ ndekĩra gũkũ Boston tondũ ona ndikĩrĩ mabuti makwa marĩa ndekĩra gũkũ ndirĩ ndamekĩra rĩngĩ ngĩigua agĩkĩra kauga kwĩna nĩ araigua rugarĩ hĩndĩ ya cama tũtiĩkĩraga tũbuti tũu hĩndĩ ya cama tũtiĩkĩraga buti iria twĩkĩraga hĩndĩ ya cama twendaga nguo hũthũ hallo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kuenjoy tiguo nĩ ihinda rĩa kuenjoy nĩ ũrenda kuenjoy nginya gakuo karĩa gakukera kamũtũrĩre kega karĩa gatarĩ gagũkuhobanĩria mĩrigo ya mabuti na magoti na makobia na magloves it is summer time ũngĩona mũndũ wĩkĩrĩte kĩwinta hĩndĩ ya cama tugaga ũcio nonga mũrwaru itiguo ũcio nĩ mũrwaru ndikwenda kũndwetu mũno on natural seasons but I want to say this hĩndĩ ya season ici na rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa spiritual seasons in life that's what I'm talking about the spiritual seasons in
He allows those other seasons in our spiritual lives. No kere kanyo hayatu gomile dingi wa Ecclesiastes chapter number 3. It can go for everything there is a season. But also in verse 11 of the same chapter, kere kanyo wekawa, God makes everything look beautiful. It doesn't matter whether it is winter, it doesn't matter whether it is cold, it doesn't matter what season it is, He just makes it beautiful. And I talk about now, why does He make those seasons look beautiful in our life? Nice season is sure, but one thing to flourish and to conquer in the spiritual life, it is to recognize your season. Hello? It is to recognize your season. You know that we are not going through the same season. Do you get me? We are not going through the same season. Omwe witu ari season ine yake. Mwahota kuona turembekete ugu murembekete tandu muriega muno. No heka undu omwe witu aragerera. Rĩngĩ omwe witu ni ihinda rĩa gĩkeno gĩake. Omwe witu ni ihinda rĩa kũhatĩrĩrĩka gwake. Omwe witu ni ihinda rĩa gweterera gwake. Ũngĩaga kũrecognize season yaku, you will not make in spiritual life better. We have to recognize that. Okay, the first season that I want to mention, some season in the spiritual realm. It is a season, it is a dry season. And this is so natural. The third of the two we had there, you are poor. Think of it in the summer. The third in a Korea, Moshiere. Oria, you are the Araga. Nimoe, the world. Ate, Ginya, the farmers, Ariama Hajaga. Mama koroma kire na mwanzani metereire mbura yure, but it is so dry na hederia kutwikaga dry ugakorwo kuri so dusty. It is a hard time when you are in dry season. It is a tough time in dry season. In the spiritual life, ihinderere ngai yonekanaga ari so quiet in the things about your life. Tuikara ni uri wakinyirira handu Ukoria. I know some of us have those experiences. God seems to be quiet. He seems not to hear. Daraitua, ona wageri ya kumweta atea, ona wageri ya kumukaira atea, akoneka na titara igua. Kaundu utuwe kio mwetele ilie gai eke, kanondo uretele la mwadhani ahigie, oka uhoela, ukao nena mbele ya mwadhani. Kumuhe example na nye. Nye kore ya moshi yende tivika naga kwe hida daho aile oho nokio dhini wani oba ya ama itoyo. Ali ya mani mente dhuda. Nye ni niwa moisho. Actually my mom is 84. She's in her 84 right now. Nene nye mwana waki ole ya wa moisho. Nene nye muhuti ya wiki dhini wani oba ya. Na hendele ya daho na ukile mahida maria dare dhukumu. Ndei ule mkoro ya kuwa ikie na kuli nila aliyato siyara neilu wanao. Ni uduoho na ukiyo wa mwadhani. And I want to tell you it was a dry season because the more I prayed, the more issues happened. The more I prayed, the more Satan worked upon them. Oria daho ya la, no uwa koma eo na nagia kuga haa hatiri odoreka. A dry season, hendele ya kuwa nekana titaka ya raikuwa. Presence yake nete kura yihereirie. Hello? Nejo idarare ni andu managerera hau. Mwathani ndarakuigua. Ana titarone kana ta kuwe. Ana gukurundu we wakobire. He seems like he doesn't know you. He doesn't understand you. It is the toughest time ever to go through in this life. The spiritual dryness. Ati onawagiria guthoma kiugo kia Mwathani. Ana demo tuga tiri uwo. Kwe mahida agera gia kuwaya baipo. Kanadana agera gia kuwaya baipo. Gare mwone wota uko ni ulea Mwathani ya rauwa. Because of dry season. Neko umo. Neko umo, neko umo pio. But one thing reda kugona agera gia horo wa dry season. It is a time to know we are called to stand still. Tuwa mbio uwa tuwe tereide. Kimera kia unawe ego ikatia. Ni
gegothira na kura ya irathi mono igweka atia no ikuna ona ikira kura miario itandatu ikira kura miaka ya ikumi kura no ikura ne kurira dryness iyo ithiini waku that issue ngai no ikuheana grace yayo ungimenya that is what will happen to you then the dry season will make you praise the Lord the more. The dry season will make you even look like someone ohaketo maguta na kaeoriri ona gwikomo ati andu makoro oguo marigwo haiya ikai uyu kari gutuhenia aratuhenia no amenya niguo mukristo agirirwo ni guikara andu makoragia ati uyu ri kari tuhende twaratuhecia maheni aratwira uguo niguo urathire anakwe ni marona niguo urathire no uria urugamite makaga ku understand nitondwa everything is made beautiful by God only wekala in dry season the first thing in dry season also is to bless on keep on blessing on press on don't wither dogakauke hende dry season yakwire dogakauke no tokauke rake ta kristiano ni ukuona andu ni mahorera ni mahoragia mwaki ni manjia kwaga guka kanitha tondu ni wona kuri na andu itarona guku ni njui ni hindi ya sama ndikiu kana mari vacation guku ti hindi ya dry season yao makaga nginya riri wao uku thiini wa nyumba ya Mwathani uguo niguo kuwita halo uguo niguo guthii ukuiririre press on and wait upon the Lord. The other thing in dry season is to draw near, closer to God the more. Hende ya weko mo, kerereni ya mahida mwode, kukoro ya kuwena Mwathani. So ato o, kikoro weko ya irunake. Hey, gometa ina uko higuri ya mwako uko. Ako ni uka na uko ni kuota ina uko. Nanoe ni ya weko uko. Tato kere ika jome tura, aneta mwodi, olora na, mwishari ya kedu ya kuruma. Okitana kukura hukure Mwathani na nigo gureke kathi kuici kuri a kristiano aike ukauga ukaura mundu ukauga uria mundu ari mwitikio wa Mwathani today they are not the same again ni twareke na ithie hehiri a dryness yo yokire twareke na ithie Satan yoke na akiari kulira guku ni kwe kwega na mundu akati akwaria ciugo imwe ona mundu utaragia maundu mategwaka ukaiguaga riu niwe waka umomoraga kuria wana akika ciugona mituo yake na mikire yake na migendere niyo iramumbora ni tondu ni agereire kaundu a challenging moment but they did not draw closer to God. Mwathani arotuteithia we draw closer to him. That is a way to conquer. Rimwe ni tugeragira dry seasons as a lesson ya maundu kana as a consequences ya maundu maria twikite ningi wakorwo nituraraihiririe njira cia Mwathani no tondu niarenda gutucokie tudrue kuoza hakuhe nake agamenya uyu no ndimwehereirie mbura ya irathimo halo no ndimwehereirie mbura ya kaundu kau karia aregwatagira kana kaundu karia arakenagira muno ndimwehererie mbura iyo na nigetha ahote kunjokerera Mwathani arauteithia ati tutikwehererio mbura nigetha tugucokerere we na niĩ mbura ya kĩrathimo kĩu twĩnakĩo gĩtikweherio nigetha tuhote gucokerera Mwathani atuteithie muno to draw more closer to him angĩkorwo nĩ mehia mangĩtũma mbura ĩyo ya kĩrathimo kĩu kĩeherio nigetha tumucokerere kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa 1 John 1:9 ugaga atĩrĩrĩ we confess our sin he is faithful and righteous to forgive us na tukamucokerera undu uria ungikwenda kuga ni riri ni kuri season itagwo ya waiting na hau niho tukoragwo maita maingi turenda ngai yeke turenda ngai arike kiama giki turenda ngai onekane na njira ino umuthi uyu ingiuria o umwe witu hatingiaga mundu ungiuga ndari waiting season hello hau niho a kristiano aingi tukoragirwo waiting it has never been easy. Waiting has never been easy. Taririkana hindi iria uthiite kwa ndagitari ugathii haria ha reception ukeyandikithia ukerwo weterere tukora
ugwetwo who is next ukoragwo wetereye uikarete hau. It has never been easy. Even in the spiritual realm, waiting has never been easy. It is the hardest type of the heart. Korogo kirereria koraya kuomere kirereria kirereria wetereye mwathani gutikoragwo gwikundu kuhothu muno no kirekaniro otogo jugire thini wa thaburi ya 37 kanamo muhari wa mugwanja erauga be still eterera ukirereirie na niokuona wihokeku wa mwathani mahinda maya ndiwe kiria wetereire ndauga andu aingi aitu tukoragwo in this season and it is good to wait for the Lord to do it. Hello? It is good to wait for the Lord. What are you waiting for? There are so many things that we are waiting for. There are so many circumstances that we are waiting for the Lord God to fulfill in our life. When a promise says, season hiyo ya waiting, nemwe nikoragwo iri annoyed. Ni tondu riria wetereire, ukonaga maundu maretikira ari angi. Noe matiragwikikira. Otoria tugire ukona mwathani tita aragwiciria nita ariganiirwo niwe. But one thing that we should know. Waiting season, it is the best season ever for a Christian. Hello? Our forefathers, Abraham, waited for the Lord. Today he is a healer. Hello? Etereire mwathani hakuhi miaka igana rimwe. Etereire aheara. No amuthi uyu nituringithanagia nake. Ona witikio witu thiini wa kirikaniro uringithanagio na Iburahimu. Gweterera, gweterera ni kwega. Gweterera mwathani kuri umithio. Nituinaga rwimbo ruu. Gweterera kuri ki? Umithio. Tondu mwathani ndatuhuraga cenga. Haria wamweterera wi thiini wake ndienda gukwira hau noho egugukora. Hau noho egugukora. Wi thiini wake wamweterera wi hau. Hau noho egugukora. Once you find him and once he finds you, you will rejoice in the Lord. What is it that you are waiting for? Nijui kuria gwitu twetereire nginya uhoro wa maratani. Mwathani niwe waturingire ciama cia guka guku. Nijui amen. Amen. No weka atia, no eguka. Uwe ati ni eguka. It doesn't matter what the media are saying, the nation is saying, we are here because of God. And we are waiting for him. So it doesn't matter. Whatever the leadership is saying, we don't go with that. We go with the report of God. Amen. Because that is our strength. And we are waiting upon him. It doesn't matter how long it has taken, we are still surviving because we are sticking with him. And you know what? No, we are actually here. Todo shira ni lo shiake. Ne na? Okikuro no, emo atani ni huro hau yete shira ni lo shiake. Ne na? Kidiria thiini wake. Nijui haria gwaitu metereire nginya uhoro wa andu o kuma kinya guka guku na ukahoya Ngai na uria okorwo mundu ucio wakwa ni egukinya guku magathii embassy magacokithio magathii embassy magacokithio tutikorwo ni hinya tondu undu uria ungituma twaiganiririe na wega wa mwathani hindi iria twetereire tukorwo ni hinya o ta uria tugire dry season tugakua tukagathii na mbere na kuhoya koguo hindi iria wetereire keep faith you go with that kuga while waiting upon the Lord keep faith and don't doubt na kio ni kio kindu kinene kigikiroraga uhoro wa witereri witu ni tura doubt tukona to
Recognize to
Yeah, I think I know.
happening. Cristo,
me kwere kira kurewe na ma na sidero ukari kore ni inyo de ano na inyo muti tikete muri gomu ne meri gomu ne ne na ne gomu ne gomu guru kia kando kani ogwa e gira kire de gya gogo di kiruta moro ato wa mumu ni gaya na mumu o wa da mumu oke mumu oke da kore no agie mumu yo wa tene na tene tuzi kaka ni kana bamu mumu wa jana keda au iguru roria iguru si anuna iguru ni tugate ikai mwathani witu tithero mwathani ithe witwe uri mutheru mwene hinya wothe niki we ngai wa tene na tene ni kwagerire muno na ni wega na niki ni wira witu kuna ati tukugathage hindi ciothe na kundu guothe ni undu ucio reki turugame ithuothe ni undu ucio kana bamirwo kwa mugwanja na kenda gatagatĩ ni undu ucio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgocaga tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega tũkĩmũgocaga hingo ciothe tũkiugaga hamwe mũtheru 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 mwathani ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku ũrogocwo wee mwathani wĩ igũrũ mũno amen nĩ ũndũ wa mũrũguo mwene mũno jesũ kristũ mwathani witũ ũrĩa thutha wa arĩkia kũriũka na ũnene mũno akiumĩrĩra atũmwo ake othe na ũhoro wa ma nake akĩhaica igũrũ akĩonagwo nĩo agĩthiĩ agakĩthondekere kũndũ nĩgetha ona ithuĩ tũkahaica kũu arĩ na tũgathamakaga nake mwago-inĩ wake nĩ ũndũ ithuĩ hamwe na araika nĩ ũndũ wa jesũ kristũ mwathani witũ na nĩwe ũrĩa weranĩire o ta ũrĩa gwekĩrirwo atĩ roho mũtheru aikũrũkĩre ta hĩndĩ ĩno akiuma igũrũ na mũrurumo mũnene akĩiguo o rĩmwe taarĩ rũhuho rwĩna hinya rũkĩhurutana ahanaine na nĩmĩ cia mwaki ikiumbũka kĩũmba igũrũ ya atũmwo ake nake okire amarute na amonererie maũndũ marĩa mothe mama nake agĩtũma maarie na thiomi nyingĩ ona mahunjĩrie ndũrĩrĩ ciothe ũhoro mwega wa ngai na kĩo kĩnene na momĩrĩrie na tondũ wa ũndũ ũcio ithuĩ kwarutwo nduma-inĩ na kũrĩa tũrĩire tũkinyie ũtheri-inĩ ũrĩa mũnene na tũkũmenya wee ngai wa ma ona mũrũguo jesũ kristũ karatathi ka 41 hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega na ma tũkĩgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ ũiyũire ũnene waku ũrogocwo mwathani wĩ igũrũ mũno rekei tuge ciugo icio ciatũ tũtigete tũrĩ hamwe tũtigete gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuru wa metha yaku no wee nĩwe mwathani witũ wee mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio wetĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ tha nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende jesũ kristũ na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩ getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩĩhĩtio ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩĩrĩ na mĩĩrĩ ona tũtũre thĩinĩ witũ o taguo amen ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo jesũ kristũ nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩra mũtĩ igũrũ nĩ getha atuĩke mũtũkũmi na kĩhĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe kĩndũ akĩruta igongona rĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa wĩigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ waku mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkwetakama o nginya rĩrĩa gacoka rĩngĩ ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũgo mwonekio witũ jesũ kristũ aturĩcio ciũkagio kĩambĩrĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyenderwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩ getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakuinya nĩ iguo kũhoire mũgate nake arĩkia kũgatha ngai akĩwenyũra ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kaĩ mũrĩ ũyũ
Amen. Aquí todo el mundo, please.